na tugithiururuka guku umuthi ni tukorirwo tugikinya kibanda kiria kironania unduire wa gikuyu na ngwenda nguonie we mwiroreri uria kibanda giki giikarite na tugukorwo na muthuri we hane gutwire tagwo atia na twire oho niki giki kana unduire wa gikuyu uronanio haya ni uriku ngwenda unjire witagwo atia na utwire uria wikirite uguo niki nie njitagwo mathenge wa iregi mugongoni ni muthuri uria rutaga magongona na gucacaia Ngai na njira cia ugikuyu na uguo riu njikirite ni uria athuri aria mari matene mekagira tondu nguo ino ndihumbite no rona tari mubuto ni nguo ya magoko na haho ngirora mwena thutha hari githii na githii kiu thondekete na magoko na indo icio ciothe thondekete haha ni cia ugikuyu. Reke tuthie haha mbere ningi tondu ndirona ici hena indo ingi ci haha utwire ici ni indo cia nduna niki giki indo ici ri urona haha ri ici nicio cietagwo ichakuri ici nicio ciari ngubia cia kwihumbwo ni thigari iria ciari cia tene na haha hari na kindu kiria gitagwo wenye uri haha thiini na ndingihingura ri no wone wenye nigetha umenye piu hari na ki hari na wenye ucio niguo wenye uria mundu aragia atiriri ni wenye uranjitira niguo ucio na haha hari na uki ucio ni uki uri ho haha hari na tuondo turia twathiaga na hari na kindu gitagwo murenge uyu nake niguo ucio riu urekirwo ni ucuru na gweciria ko no muhote kunywa ucio ni mwega muno takunda tuone kana ni we gukunda ucuru one uyu ni mutimia uria nyakenywa tuone kana na ni we kuruga na uga kana ni mwega tuigue nigetha tunywe rere retagwo ikahi na yekirwo kuria ndarwa-ini yahihagwo uguo ni anake na ndingihiga uguo ri ni ukuona nginya ni auma ngogoyo iyo ni ngogoyo na rere turahiha ni wetagwo ki ikahi na igacoka kauma ndumbu iyo ri niyo yatumaga ciana ikure tari cubic tondu uria wari muiretu wa mbere wa mugikuyu ni undu wa guciara ciana iria itari nginyu aumbikirwo haria ndumbu-ini na agikura na wega na thayu ni wega ngwiciria kiu ni githomo kiiganu kia ugikuyu kuma irio kuma nyamu cia haro nginya undu cio rikiriria urangenia muno kuigua ati ni mari na nyamu iria citagwo na githungu incubators mwana angiaciarirwo atakinyite kahinda karia agirirwo ni gukorwo giciarwo uguo niguo maundu megukihwana guku kaunti-ini ya Nyeri kana monanio-ini maya ma kaunti ya Nyeri. Njitagwo Martin Munene.